Bũrũri wa Venezuela uri mũhuro wa Amerika na kwa ihinda rĩrorete mĩaka ĩrĩ bũrũri ũyũ ũrathi na mbere ũgĩcokaga na thutha harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. Aikari a bũrũri ũyũ makoretwo makĩgeria kũhagũra president wa Nicolas Maduro ũrĩa wayũkirie ũhotani itĩna-inĩ rĩa mbere mwaka wa 2013 makiuga nĩwe macũngĩrĩrio ma bũrũri ũcio gũthinĩkana harĩ ũkũria ũrĩa ũracũngĩrĩria mbeca ciakuo kwaga hinya. Aikari a gũkũ marathondeka indo ta ciondo na mbeca ciao na gũciendia mabũrũri marĩa marigainie ta Colombia na Mexico. Mbeca cia Venezuela ciĩtagwo Bolivar na ĩtĩkia kana ũrege iratathi rĩmwe rĩa tissue rĩragũrwo na mbeca cia kũu milioni 2.5. Mbeca cia bũrũri ũcio ciagĩte hinya ũũ atĩ ciringi ĩmwe ya gũkũ Kenya nĩ ciringi 2,000 cia bũrũri wa kwao. Ungumania na meranĩra ma gũkenia mũingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kũratuĩka mambĩrĩirie kũhotomia bũrũri ũyũ na gũthũkia mũno President Maduro akĩambĩrĩria gũcabithia mbeca nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra hinya wa mbeca ciao. Bũrũri ũyũ nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ũtonga mũingĩ mũno wa maguta thĩinĩ wa thĩ na mĩaka-inĩ ya 90 no agucagĩrĩria maitho ma Amerika nĩ ũrĩa wakũrĩte na gĩkĩro kĩnene. President wa Amerika Donald Trump akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa atongoria arĩa marendekithia Maduro ehere nĩguo bũrũri ũyũ ũcokie riri waguo. Onjoria na aigithia mambĩrĩirie gwĩthemana na bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩa wathani wa Maduro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa KIMANI.